Ta wecirie uhoro wa nyamu riria cigutengerania. Woe muruthi ugitengeria thwariga. Angikorwo nyamu ni ihoyaga, thwariga ithiaga ikihoyaga. Ngai ndeithia ndikae kunyitwo. Naguo muruthi ukahoya Ngai ndeithia nyite thwariga. Nyamu icio ugakorwo na mahoya meri tofauti. Ndeithia ndikanyitwo, Ngai ndeithia ndimenyeke. Na ciothe irarĩrĩra Ngai, na wendi wa Ngai ũgekĩka, thwariga rĩngĩ ĩkanyitwo ĩkarĩo nĩ mũrũthi, kana ĩkora mũrũthi ũkaremwo nĩ kũmĩnyita, ĩkahonokio. Ngĩaria ũhoro wa thwariga ndĩraria ũhoro witũ, nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa itũũra rĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ciathingagwo rĩ, wakoraga kwĩna nyũmba yathingwo mũthenya ũcio, ũguo andũ acio matingĩenda kuure tondũ ndoro ĩyo yatinda ĩgĩthingwo ĩgũitĩka yothe. Ũngĩ nake o itũũra rĩu ahanda mboga, nake arabatara kuure nĩgetha mboga ciake igwate. Rĩu itũũra rĩu nĩ rĩmwe, no maũndũ nĩ tofauti. Haha nguga atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ kũrĩ mahoya tũhoyaga na makaga kũhinga, na Ngai agaikara arĩ o Ngai. Na mangĩ makahinga na Ngai agaikara arĩ o Ngai. Ũguo Ngai ndatuĩkaga Ngai nĩ maũndũ marĩa aratwĩkĩra. Ngai atũrage Ngai mahinda mothe. Eke wega, eke ũru, aikarage Ngai. Rĩngĩ tũhinyĩrĩkaga nginya tũkona ta Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ. Ta reke ngwĩre akoragwo arĩ o Ngai. Tondũ ndatuĩkaga Ngai nĩ marĩa aratwĩkĩra. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩmwe tũkĩhoya mahoya tofauti. Ũyũ arahoya maya, nake ũyũ akahoya maya. Ũngĩ akahoya maya, nake ũyũ ũngĩ akahoya maya. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona marĩa matekũhinga rĩ, Ngai no Ngai. Ũguo tũtikũmena Ngai nĩ maũndũ marĩa aratwĩkĩra. Reke ikare Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ nĩ ũĩ mĩtũrĩre itũ gũkĩra ũrĩa tũĩ. Ngai akũrathime, tũkĩiyũkie marĩa Ngai aratwĩkĩra.